Hĩndĩ icera rĩa rũgamĩrĩria bengi ya DG kuma bũrũri wa Jerumani kĩganda-inĩ gĩa Kevian mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, ũhoti wa kambuni kwĩgwatĩra ngombo kuma mabengi ma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ warĩrĩirio, ũndũ ũyũ ũkĩgwetwo kũritũha mũthenya thutha wa ũrĩa ũngĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno Kĩmani Rũgendo, thirikari nĩ yagĩrĩire kũingĩrĩra ũndũ ũyũ makĩria kuona rũhonge rwa iganda nĩ rũmwe rwa iria itanyĩte gwĩkĩrĩrwo mũno itugĩ inya cia ũthii wa na mbere wa thirikari. Thirikari ikare thĩ na ene bengi mahote kwĩguithanĩria ũrĩa andũ aitũ arĩa marathiĩ iganda-inĩ ona ũrĩmi-inĩ mangĩhota kuona mbeca cia kũruta mawĩra macio matekũigua makĩhinyĩrĩrĩka mũno. Kuona kambuni ĩno ĩcũngĩrĩirwo gũkomba kĩgĩna kĩa euro mirioni 10 kuma bengi ya DG, Kĩmani akauga ene iganda ingĩ maroya makinya ta maya amu ngombo ta ici iraheanwo na thogora wa thĩ nĩ mabũrũri ma nanja. Ũteithio wa bũrũri ũrĩa uma wa bũrũri-inĩ ũkaga na njĩra ya goro mũno, na nĩkĩo tũkoretwo tũgĩkenera kũrutithania gwitũ na bengi ĩyo ya Njĩrĩmani tondũ interest yao nĩ mbacĩrĩre. Kũhĩtũkĩra kĩgĩna gĩkĩ kambuni ĩno ĩratanya kwararamia ũtungata wayo gũkũ ĩkĩaramia ũgũri wa matunda kuma mĩgũnda-inĩ ya arĩmi. Nĩ tũgũkombithio mbeca ingĩ mirioni 10 cia euro iria igũtũteithĩrĩria na kwaramia kĩganda nĩgetha tũhote kuongerera mawĩra ma andũ aitũ arĩa anini na ningĩ gũteithĩrĩria arĩmi arĩa tũkoragwo tũkĩrutithania wĩra nao. Kwa ihinda rĩrĩ thirikari ĩtanyĩte kwandandũra umithio wa iganda kũrĩ ũtonga wa bũrũri nginyagia gĩcunjĩ gĩa 15% kuma gĩcunjĩ kĩa 4%. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.